Mureke maria mekereirwo orito muno makiria thini wa magatheti maito na no tugukorwo tugera kuigua muhwa waku kana woni waku koguo no utwarerie Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya na ngwiraga kwaraniria ni kwenda na no tugutua cira maina kihumo ni rio ritwa riakwa wathi haria Facebook no guo ugukorangitwo na no tukorwo tugikiaranirio na mwena ucio tena Muthuriti Solomon Kuria no jamba nini na Joshua Mwangi nake no jamba nini ni athuthuria mundu makiuteti anio tugukorwo tukiaraniria nao muthenya wa umuthi ndaiguire MCS mathie kuria sagana marokire makinaga rwimbo rwa ninyonete na ndikiwe kana mbeo njithi na wale marakire kuria na omoka marakorirwo makina ruriko na niki gitumi haya tukorwo tugikiaraniria macio ni mamwe mama tugukorwo tugikiaraniria amwe na kumurika ohoro wigie kiriga kihaha ti kwega mathukuru-ini ni tugukorwo tukiurania niki gitumia koguo nyambe ni munengererie kanya na nyambe ndimunyiti ugeni muno makiria na joke ndimunengererie kanya mukigeithia mwiroreri tutikiambirie na Solomon yambagio kiria ni ihenyane kabisa na dina rumana muriega joke geithie mwiroreri witu kuria guothe ari naguo na by the way ndacokire kumenya Kameme TV ni iroragirwo muno mitandao-ini no ya kijamii ni mwika wega muno ni guikiria ru mundu wa wabici mundu we ngari-ini ru arathi nayo hau akiroragirana na njo ina ingi muno maratwirorera sure joke geithanie guku giko-ini gwitu ni mwikire mani kiraririe na ndikimugeithie na njo message no ira sync na njo ikihumo ne gwitu twara hau na ngikinyie ngeithi cia mbeu njithi ya bururi wa Kenya aingi muno ni marokire kwiyethera na ngimere Ngai amatongie munyaka na wa mwisho ngigeithie maitu nyina wa Shiro na ithe wa Shiro mari kuria Turacha Nyandarua County kuria Kibeberi ni thagio muno makiria koguo nikio angeci arakuhara uguo nitone arauga wiwa ni kamuciga wa ndona miji cia county iria miji kana no miji ndakijita hathi atia ni ndona muruti Joshua Muranga kwirwo atia thengio taguo wajitagitagwo Joshua kuma kuria Muranga Gaturi Kiharu na koguo tire na uru njitikirie nyambe ngeithie mwiroreri witu rucini rwa umuthi na ndimwire oke tunyitanire hamwe na tukirunge meri matatu ndaigua my brother Solomon yuga kirima ni kiraririe tukimenya kana ni kiraiguire wega muno ngene gikiratuma ayo kiuga nayo agaturi gwitu no ana yake kuria ni akiuga angeci no wako aya thank you ati thingiro ri kwaria nyumba ndingirega thingira wa cira no wa cira si gwetekirwo thingira ri itiragagwo nyumba itiragagwo ri guko guo jana ni megwika ati ni megocietekira tondu ni ndeto njire na kinyi tugukiuga tugikiurania uguo ni tondu Joshua ni akorwo agikiuria kana ni mugekire makiaria ni kuraiguirwo no tugukorwo tukiambiriria na maria mekireirwo rito thiini wa gatheti-ini citu tukiambiriria na gatheti ya People Daily na tainaingira gatheti ya People Daily ngumenyithia ati thiini wa Jaza ni makureheire munyaka rucini rwa umuthi ni gukorwo no ukorwo kiinuka na ciringi 50,000 andu eri anio tugukorwo tugitamburukiria ciringi 50,000 rucini rwa umuthi uhiuka thimu-ini yaku haria ha M-Pesa haria ha Paybill wikire namba ya 800-8383 account name wandike ritwa Jaza na utume ciringi 100 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 wae gukorwo kihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi na ngwiraga mwambiririo muru no waitimo kana mwanjio muru no waitimo na kuria mbere ti gukoroka haya twingira thini wa gatheti ya People Daily akaratathi kambere na nyambe ngumenyithia ati People Daily no ukorwo kiamukira kopino na njira guthi thimu-ini yaku ringi hinya *550*4# *550*4# na watuma ni gukorwo kiamukira kopino ya People Daily nere turambiriria nayo umuthi ndetwire ikirirwo uritu na to gatheti ya People Daily ndrona gatheti ya The Star garura gatheti ya Daily Nation na garura gatheti ya The Standard maundu maria ikireirio ritu na njira nene ni uhoro wigie ati ciana cia primary ciana cia grade 4 class 8 na form 4 itihaririirie wega gukorwo igika kana igiikarira kigeranio iyo ni ndeto iria ugukorana nayo hau thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka mbere na kuratuika ati kwina kimako thutha wa ciana cia class 8 na grade 4 gukorwo ikigwa kigerio kiria maraikarire na njira nene muno makiria
na ukite oriri ciana cia kirathi gĩa kanana itanyitwo gukorwo igĩikarĩra kĩgeranio kĩnene matuko manini mokite. Solomon ndiũ kana tukiharĩrĩrie kana kĩambe kĩrũgĩrĩrio na nigetha rĩngĩ ciana ikorwo ciagĩthagathagwo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩgeranio gĩtigĩtie mĩeri 3 rĩu nigetha gĩkorwo gĩgĩkwo kana mĩeri 2 or thereabout ya form 4 na gĩa class 8. Ya class 8 gĩkwo mweri wa gatatũ kuma tarĩki 22. Koguo harĩ na time ya prepare, harĩ na time ya ciana gwĩka revision. No ũndũ ũrĩa njũĩ kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ ministry nĩ yagĩrĩirwo consider maũndũ maigana ona megiĩ tondũ ciana ici itirarĩ cukuru mĩeri 9 na tũtingiuga nĩ tũkũhota kũrecover 100% ya thikũ iria marateire rĩrĩa mararĩ kuo na gĩthagathago kĩrĩa maragĩire nakĩo nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ nja wa kĩrathi. Na tutinahota kũmahe maũndũ mothe including counseling na kũmarehe kũmacokia cukuru wega. Nĩ magĩrĩirwo marore maũndũ maigana ona either mamenye kana nĩ ciũria megũgĩthondeka marorereirie ciana ici makĩmenya ciana ici itihana ciana cia mĩaka ĩrĩ ĩngĩ kana nĩ marking tondũ kĩgeranio marking ũrĩa kĩmakagwo rĩ nĩ gĩthiaga rĩmwe strategy ya kũmaki karitũhio nigetha ũkĩheo marks no nginya ũhũthĩre ciugo fulani no nginya weherie ciugo fulani yani marks ikanyihanyihio kana ikongererwo. Mekũmenya ũrĩa megwĩka nigetha ciana ici rĩ cikorwo ihanaine na ciana cia mĩaka ĩrĩ ĩngĩ tondũ ici nĩ ciana cia corona, ici nĩ ciana ciaringana na corona na nĩ kĩhinda kĩũru na ngwĩciria ona gĩtũmi kĩa igeranio icio marerwo marekire na maragwa mũno nĩ gũkorwo maraumĩte na mũciĩ mũndũ nderĩga ibuku almost mĩeri 9 acoka ndakĩhota kũ revise maũndũ mothe okorwo nĩ mũndũ wa class 8 testing yake yambagia class 4 koguo aratestwo maũndũ arorio ciũria cia class 4 class 5 6 7 na class 8 mũndũ wa form 4 arorio ciũria cia kuma form 1 nginya form 4. Honestly ndũngĩcoka cukuru ũguo no revise maũndũ macio okorwo ndũrathomaga rĩrĩa ũrarĩ mũciĩ na ciana nyingĩ nĩ irĩ tarathomaga tondũ citirakĩrĩ na computers na thimũ cia goro na matirathomaga online ta ciana ingĩ. Koguo oni megũbatara special attention koguo noguo nĩ ingiuga. Okay. Yes. Thiriti Joshua woni waku nĩ ũrĩkũ na thirikari ta ĩharĩrĩirie kana tere ĩharĩrĩirie kũigana nginya tũgĩcokereria mathomo na gũkorwo tũkĩiga tarĩki cia kĩgerio? Thengio woni wakwa no uthi tofauti hanini na woni wa Solomon tondu tutingikiuga tuhũthahũthie kĩgeranio tondu tũtikiũĩ hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩritũ kĩahanaga atĩa na nyambe njuge atĩ ici nĩ maumĩrĩra ma kĩng'ũki gĩkĩ tũkoretwo twĩ nakĩo gĩa corona gĩakorwo ciana ciaikara mũciĩ ihinda inene rĩu kinya ciagĩcoka thukuru igakorwo ũtiganu ũcio wa performance nĩ ũkĩoneka no mĩripotere ya ngathĩti-inĩ no njuge nĩ ngũtofautiniana nao hanini tondu mauga nĩ mass failure na tũtingiuga nĩ maragũire tondu tũtiũĩ kĩrĩa mekĩte tũtinaheo results cia kĩrĩa mekĩte corona ĩtanoka tũtiũĩ tũra compare na kĩ ũguo ũngĩkendwo mĩciana uge nĩ mass failure number 1 harĩ niĩ nguona hau nĩ kũmakondem ũtakũmathikĩrĩria tondu minisco ici wacirora ndigũcia cina ũtiganu mũnene na iria cianakorwo kuo na hau kabere. Wa kerĩ nĩ marageria ta magũcompare performance ya thukuru cia private na public na ikoneka ta public ĩrĩcio public igwĩte na nda ona ĩno ũrenda kũhũthĩra kiugo kiuga atĩ nĩ igwĩte na nda ti ũrĩa gũkũrakĩrwo rĩu nĩ tũgũkiuga itigwĩte na nĩguo tũrerwo nĩ igwĩte. Ũira nĩ atĩ tũtingiuga nĩ magwĩte tondu tũtiũĩ kĩrĩa mekĩte kĩa mũico manyitĩte kĩ angĩkorwo mwana ũcio ministry arauga for example arara mathabu makarwo nĩ 43 point something tũtiũĩ kana kĩrĩa mekĩte kĩa mũico marĩ o hau tondu angĩkorwo makĩrĩ o hau rĩ o matigwĩte no nĩ wega tũkĩnyitie atĩ nĩ magĩrĩirwo meke wega gũkĩra ũguo tofauti ya 20 marks na imwana na iretu atĩ iretu nĩ mekĩte wega mũno gũkĩra tũhĩ tumwana nĩ twĩkĩte wega mathabu na science na tũtirĩ tweka wega languages no average tũiretu turoneka no ti ũtiganu mũnene kumana na result iria ingĩ tuona corona cio no njugi ũũ twĩna mweri ũmwe na ciumia cigana ũna nĩgetha kĩgeranio kĩambĩrĩrie twĩna ciana iria ciraikarĩra kĩgeranio mũtigwĩte
wina mweri umwe wa kunyita mabuku na kugeria gutengerania na kiria wathomete na mweri umwe no ucenjie muturira waku uguo ndugetikire kurumirira muno ngatheti uguo ciauga ati ni ugwite number 2 umenye tikigeranio gia KCP kana gia KCSE urekite uguo kiria kiroka nikio gia KCP na gia KCSE wirutanirie na Ngai ari nawe ni ukuhituka ni wega muno makiria no akigwa ndeto iyo ya kumiriria muno makiria gikorwe ni urakitwira na ndukire thukuru kana wewe na muciari uraigwa ati ciana ni igwite ndugagithituke ninge muno ugagia gutire kindu mekunyita aca hari ona ihinda na ninge wakigwa ni gutunguma na ti gutunguma noguo totaru gatheti average ya science ya 49.2% docio ni andu mangiko kaundu mathabu 34.9 CRE 54.2 and 39.90 kana 90 thini wa githungu composition na maundu mangita macio ana wega tugwete kaundu kamwe hau ka bata muno uhoro wigie grades haria turorete riu thini nikiwona hau hena class 8 na grade 4 haria turorete ri ni nyamuireto CBC competence based curriculum uhoro wa gutinda tubuatete grade ati nicio irathima uge wa mwana kana urimo wa mwana ri uhoro ucio ni urokothirite na riria turari kuria thagana uhoro ucio ni waumirire na mheshimiwa Zake Nuthia CS wa githomo akiuga mwana o wothe agikorwo ciana ciarikia class 8 ni turauga ciothe cingire form 1 riu ni gukinyete handu thirikari nayo kauga mwana o wothe arikia form 4 no nginya aingire handu na agikorwo anyita kuma E nginya A E niyo ethe muno nayo na A niyo iguru muno ciana icio ciothe iregeragira rurenda-ini rwa ruhonge rwitagwo CUSP ru ni rwa Kenya University and College Placement or something ni ruhonge rwa ruaga ciana ciarikia mathukuru rugacitwara ma university na ma colleges na ki riu nginya TVETs ruhonge ru ni roire koguo wanyita E kana onyite D kana onyite C gutire mwana ukurira tondu gutire mundu tari kiheo giake mundu uria magone kunyita mabuku muno ate akanyita iri niyo iguthondeka ngari cia andu na ikagira muno riu nake naingirio system-ini ya thirikari na ritwa ria kiregere hau aumirire mwena uria ungi na heo bia ni help ota murutwo wa university na college koguo gutire mwana ukurira muciari athikiriria ha muno ati mwana o wothe uyu kakigeranio gutire mwana uragwa that is number 1 no korwo grade icio nicio iguthima ri haria ugukanyita A na B na C na E no othe ni megukorwo marugite kirathi kiu gia form 4 na mathire kwa wengi ya university colleges na TVETs yes ono ngigithima uguo ni ukuona kuri andu aingi mekite wega muno aringi matia performaga wega thini wa irathi andu a C na andu a D na andu acio ri makodemagwo kana makamenererio nundu wa kunyita E na kunyita C na makero ni magwa ona ngatheti uguo ni ndiretekania nake gwire ati ni kugwa ri kugwa niki you know wako demwana haria ati ni agwa haria tondu haria form 4 ni anyita iri na ndananyita iri maisha macokaga gutujaji uru muno thutha-ini ucio wakorwo mundu anyitite aingiraga wabici akarihwo ciringi 200 nake mundu wa C na mundu wa D athire TVET agithomera wira wa moko akanjie guthondeka tuindo akiendagia ugakora ona ni urandika uria riu eondita guku gwake kamuriha 200 akimuriha meri arathukuma cigana mbeca nyingi muno bas na ngiongerera hau ni njuge ati ni wega ati githomo ni kiracenjia utige kujaji mwana muno na grades tondu no nguhe muhano he mwana kenie twathoma nake class 8 na tugekira nake 8 na ni agiekaga muno kinya kuerewa the basics taru uitha uteka muno ria circumference gwe ciona Solomon ya kuririkana twathira kinya kumu demonstrate ra tukoherera ng'ombe handu nigetha tumwire urorio area no irathiururuka uguo no ndanyitire no mwana kio cio thaici akorwo kuria ngirogoni ni makanika munene muno na ndathire thukuru kinya guthomera makanika undu ucio ni inborn uguo ni wega mwana ucio hau uri na muciari anyite hau ni no nyende turire heading ya gatheti muthenya wa muthi ndigakorwo niyo igutuhe the status cia githomo bururi-ini wa Kenya number 2 uguo reportete ri kana kigeranio kugu marekire ri mucetere wa igaranio bururi-ini wa Kenya ni ukoragwo we mucetere somehow ukwenda ku improve hanini na tugacokia ngatho tondu CBC ni yuka iteithiriria hau tondu ciuria uria ciuragio no ukore ati mutaukire wa mwana na kio na examine uria kwendaga gicokio gikorana hanini no ngirekia ni challenge kuria arutani aitu mwalimu niyo kariere koretwo ati ni mararehagwo
matakuthi thukuru na nĩ marĩhwo o hakuhĩ mwaka mataguthi thukuru mweri ũyũ ũmwe please ona kaba mũndũ akĩrutĩre ongerere mathaa ma guthi kĩrathi nĩgetha tondũ thaa ici CBC M8 na nĩ ũgwati mũnene mũno njuge hau atĩ mwana ũrĩa wĩ kuma class 5 kinya 8 icio ciana icio cia mĩaka ĩna tũngĩaga gũcirora wega nĩ ikorĩra mũtũrĩre-inĩ wa forever tondũ market job market in the next ciana iria cireka CBC ikiuma market nĩ gakorwo ĩgĩciĩtia mũno gũkĩra ici ciarĩkĩrĩria haha ũguo nĩ twagĩrĩirwo twĩkĩrĩre ciana ici between 5 and 8 ciĩkĩrĩrwo mũno nĩgetha itikanoke gũtuĩka kũrendwo irrelevant tene mũno nĩ ciana iria cireka CBC ũguo njĩre arutani aitũ tondũ kamũcara nĩ mũrakĩrĩire mũciĩ please ongererai mathaa ma gũthomithia ciana nĩgetha at least ũcio wĩna 40 minutes ya 49 na nĩ gĩkinye 50 something thank you mũno makĩria hau nĩ ndaigua nĩ tũiguithania wega mũno makĩria na ona nĩ ndakena nĩ tondũ ũguo twakorwo tũgĩtereta ndeto ĩyo na mũndũ da Kenya rarĩkana eire haya tũkĩingĩra ndeto ĩngĩ nĩ twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ Sonko ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatano o hau athi karatathi ka mbere nĩ ũkuona no ngĩenda gũthoma makĩria thi karatathi ga gatano atĩ Sonko egũthiĩ na mbere na gũikara cero nĩgetha ũmũthĩ nĩ gũkorwo agĩthikĩrĩka nĩ gũkorwo akĩrekererio na bodi no ahota gũkorwo agĩikara cero kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ acira wake ahota gũkorwo ũgĩgĩthikĩrĩrio mũthenya wa rũciũ Sonko arauga nĩ gũteng'erio ateng'erio nĩ thirikari kumana na mirugamo yake ĩrĩa akoretwo arĩ nayo atĩ na rũhonge rwa cirirania nĩ rũrahũthĩrwo gũkorwo rũkĩmũhinyĩrĩria na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto ndiĩ mũthuriti Solomon hau kuona atĩ na maũndũ ma Sonko kũringana na ũrĩa mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria ũkoretwo ũgĩtwarana nake no ũkona akĩbehave na njĩra hana atĩ Sonko ũhoro wake tondũ kĩrĩ igoti-inĩ ndikũwaria mũno no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa njũĩ no tangĩcenjia nĩ atĩ Sonko ndagĩrĩirwo gũkorwo e governor Sonko ndagĩrĩirwo gũkorwo one MCA handũ chapter 6 ndahatũkĩte na ngwĩciria nĩ wĩrĩga kũigua rĩrĩa impeachagwo video yathakirwo thĩinĩ wa bunge na nginya ona wa senate na nginya ona senators magĩtuĩka uncomfortable nĩ gũthikĩrĩria mĩario ĩyo wacoka ũkona rĩu cira ũcio ũrathitangĩrwo kũndũ athiĩte akaingĩra akahũra andũ kenda makaumĩra na kĩ na maũndũ mangĩ maingĩ na mĩario ta ĩyo rĩu aratuhũka atĩ anga he kũndũ macinaga ngari oki ona eko nĩ magĩcinaga tũgĩtue nĩ magĩthiĩte gũcina rĩ gũcina kuo gwika rĩ na mũndũ arĩa yumbũra akauga nĩ acinire rĩ ucio ti waganu na maũndũ maingĩ ningiuga rĩu nĩ ihinda rĩu Sonko ambe acokio Cimoratewa athiĩ arĩkie kĩoho gĩake wona athiĩ arĩkia kĩoho gĩake na athiage maũndũ marĩa metagwo behavioral change athiĩ athondekwo mĩtugo acoke rĩu oke na gũkũ nja onekana nĩ tũkamũigua rĩngĩ no nginya mũndũ ũyũ ambe athiĩ okorwo ti njera egũcoka Cimoratewa oyũ atwarwo Mathare athiĩ Mathare athondekwo nĩ ndagĩtarĩ wa meciria na heo time tondũ mũndũ wena gathĩna wĩra kũmũraigiro arekire na gũkũ Sunday Machakos mũndũ wena thĩna piũ kuma gĩtĩ gĩkĩ gĩathiĩ ũhoro ũcio he is unstable meciria-inĩ make na koguo mũndũ ũyũ arabatara either okorwo sawa okorwo maũndũ mareka enomo acokio Cimoratewa okorwo nĩ egũthimwo onekane ena gathĩna atwarwo Mathare ĩyo nĩ mĩario ya ũgwati mũno makĩria mũno ĩkiuma kwĩ mũtongoria wa njamba njĩthĩ ũrĩa tũronire akĩaria mbere ya mũthamaki wa bũrũri tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya na chapter 6 ĩyo yagweta gũtirĩ gĩthimi kĩega tũngiuga nĩkĩo standard gĩa gũthima mĩtugo ya mũndũ atĩ morally na gũtirĩ mũndũ moral prefect tondũ noko rĩngĩ ũguo ciareka kũrĩ mũndũ ũngĩ nĩ wega kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ angĩkorwo nĩma Sonko nĩ aingĩrire kũrũ na agĩkĩhũra andũ ũguo thitango irauga angĩkorwo nĩma nĩ agĩrĩirwo agerere through the justice system o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ wothe angĩka wĩko ta ũcio agĩrĩirwo gũtwarithio igoti-inĩ na igoti rĩtue kana na mahĩtia kana ndarĩ na mahĩtia no angĩkorwo nĩ kamũtindo karĩa tuonete gagĩthiĩ na mbere ka mũndũ atĩ rĩrĩa akararania na ũrĩa thirikari ĩrakĩenda akaũmbithĩrĩrwo macira angĩkorwo marĩa aragerera mapegetwo harĩa we akararanirie na thirikari no njuge nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na nĩ ũhoro ũtagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũngũĩra kuga atĩ nĩ agĩrĩirwo acoke Cimoratewa nĩma angĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio kana gwĩkio ho atarĩkirie o ta ũrĩa mũkenya ũngĩ wothe angĩũra njera agĩrĩirwo gwĩkwo nĩ agĩrĩirwo agerere hau no angĩkorwo tũkuga agerere hau tondũ nĩ tũratobutiana nake gĩũteti ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno na njoke njuge ũũ Sonko tiwe wetuire governor
atuirwo nĩ aikari a Nairobi makiria ma 900 magithi matanyitĩirwo mũcinga nĩ mũndũ magithi baroti-inĩ makimuthura angĩkorwo andũ 900 nĩ monete nĩ agĩrĩire na nĩ mamũĩ ũrĩa hana tutiagĩrĩirwo tukondem character yake pase ati tondu ati tuge ndagĩrĩirwo gũtuĩka kinya MCA handũ tondu nĩ ta kuga mũikia wa kura ũcio 900 waikirie kura either ndakĩrĩ na kĩongo kĩega angĩkorwo no agĩthure mũndũ hana ũguo nĩ twagĩrĩirwo twambe tuge atĩ yarĩ right yake kũrũgama na tutiagĩrĩirwo tuge atĩ tondu mũndũ ndareka ũrĩa njĩkaga angĩkorwo niĩ njũĩ ndwagĩrĩirwo gũtuhũka nawe nĩ ũratuhũka ndiagĩrĩirwo njuge atĩ ndwagĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũteti tondu na gũtirĩ handũ haugĩte ũguo no going forward nĩ twagĩrĩirwo atongoria aitũ maunire kanua ithigĩ siasa nĩ ko ire nditũ na gũikarĩra gĩtĩ gĩa ũtongoria ũcoke we ngute nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ stress ũguo niĩ no njuge microphone kahinda-inĩ karĩa tũrĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩikare haraihu na Mike Sonko tondu out of pressure no ĩkore nĩ watuhũka kĩũndũ gĩtarĩ na nĩ kĩũndũ gĩkoragwo mũndũ o wothe tondu na mũndũ angĩbutwo wĩra ucemanie nake kinya no muone barabara agĩthiĩ akĩaragĩria ti tondu nĩ agũrũka nĩ tondu wa stroke iyo yoka na gutigithio uguo tumu understand na tumenye ni kaundu temporal tondu mwaka uyu ungi who knows igoti no riuga ni NIT ya kurugama 2022 na arugama giti kia governor na athuru aya thank you muno reke tukihurugukire ndeto ĩngĩ tutigakihurwo tutikarigwo nĩ ithaa ndona ndeto ĩgiĩ maũndũ megiĩ BBI no marathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio haha ndĩrona MCAs gũkorwo makĩhe list ya maũndũ marĩa magũkorwo makĩamba kũhingĩrio mbere ya manyitĩte mbaru riboti ĩno ya BBI na nĩ wega tũgũkorwo tũkĩhinyia ndeto ĩyo makĩria twathiĩ ngathĩti ya The Star maũndũ marĩa ndĩrona mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria nĩ macio megiĩ mũthuri ũgwĩtwo Sonko ũhoro wĩgiĩ KCP nĩ twakorwo tũkĩwaria na ũhoro wĩgiĩ ndeto yake haha no tũtigũkĩmĩtenderia mũirĩtu mũrutwo wa university urakorirwo agĩcina mũrũ wa nyina na family yake me nyũmba ndeto yake ha mũno makĩria nĩ ũkũmĩthoma karatathi ga gatatũ na ũhoro wĩgiĩ Senator Isaac Mwaura nĩ ũkuona karatathi ga kanana aratuĩka rĩu nĩ agũkorwo arĩ gĩthomo gĩa gũthomwo nakĩo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ nĩ kũragĩtuĩka nĩ akoretwo agĩgĩthiĩ mũgarũ na mĩtugo ya kĩama na ũguo nĩ atĩtwo mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrora wĩigĩrĩrĩki kana ũhoro wĩgiĩ mĩtugo na kũragĩtuĩka nĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩthomwo nao nĩ andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee Solomon Mwaura na kĩgaria tieka ningĩ kaĩ akiuga nĩ no ruo gĩathĩnjwo Mwaura nĩ ndakwĩrire hĩndĩ wengi Mwaura egũbatara oguo ngathĩti ya mwĩra akue funzo kwa wengine Mwaura ndaingĩrĩte hau kwaria ma honestly ndaingĩrĩte hau nĩ gũthurwo nĩ mũndũ athurirwo nĩ kura cigana ĩyo nĩ kura ya Uhuru Muigai wa Kenya nĩ Uhuru amwĩkĩrire hau na angĩkwĩra hĩndĩ wengi nĩ kũruma araruma kĩ mũhiũhia akarutwo na kũu agoka nĩ ateo nĩ ODM Uhuru akamwoya akamũnengera gĩtĩ agacoka o we akoya microphone o ũrĩa wa mũthura akamũikia ciugo ndũrũ na rĩu kia Uhuru nĩ party leader nĩ mũtongoria wa kĩama gitũ kĩrĩa niĩ ndĩ member ndĩ mũmemba na Mwaura nĩ agĩrĩirwo haha rĩu ngwĩciria harĩa akinyĩte nĩ ahũrwo karamu harĩa kwĩna andũ angĩ mangĩtongoria andũ arĩa mena mawathe bũrũri ũyũ to Mwaura na tondũ Mwaura nĩ aremwo kũhe gĩtĩo the appointing authorities ũndũ ũrĩa mwega nĩ mamũhũre karamu na mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ hau next the wa Mwaura rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ rĩarĩ hau rĩanetwo kwa ABC immediately aingĩre na thia bisho no speaker kũ declare gĩtĩ kĩu nĩ vacant thĩinĩ wa Senate coke kwa ABC rĩtwa rĩu rĩngĩ ona gũtirĩ handũ tũrathiĩ gũthura mũndũ rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩrĩa thutha wa Mwaura rĩgazetwo kwa Kenya Gazette mũndũ ũcio apisho na andũ arĩa me mawathe nĩ mekuona mũndũ ũngĩ wa kũmarũgamagĩrĩra wĩna gĩtĩo na president wĩna gĩtĩo na kĩama gĩake wĩna mĩario itangĩcogera ngũĩ ya kũgayania atĩ athĩni na itonga yes thank you wanu wakwa ndĩ Joshua nĩ woni ũgũthi tofauti na ũguo my brother Solomon akuga na wa mbere njuge atĩ kĩama kĩa Jubilee twagĩthurire twĩna mwĩhoko mũnene nakĩo atĩ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩonereria kĩa democracy thĩinĩ wa kĩama tũtiagĩthurire gĩtuĩke kĩama gĩa kũiyũterwo aca gacĩra kauma kĩama kĩa Jubilee kĩrenda kũgereria Senator Mwaura no njuge ti gacĩra kega na Solomon nĩ auga atĩ nĩ gĩtĩo yagĩire
party leader na au ati kurere ya muheire giti kiu ni ya party leader ndiroe Jubilee ni ya mundu okay no wega ni akinjirwo muthi ni ndamenya ati Jubilee ni ya mundu to ni ndoi ari aneanirwo ni kiama kia Jubilee no na njugite oguo ri no turia atiriri athitangirwo mehia mariko makwaria miario yaritie ri ina uma ina uma twambe tuge kana asa angiko ina uma ri ni mayagirirwo kwario tondu kurima itageire kuko gikiariririo muno iri itogeirwo tukirire na kwina matwageirwo twariririe angiko ni aria mere itageirwo kwekiariririo ri iyo niyo njira tukwageirwo kumugereria tondu mahitia mara Jubilee kuretwo gika na ti mwaura na bemwe ni guthondeka kana gu create tugaitwo teti through political brothers cia kiama kia Jubilee kaundu kau maragereria mwaura ri riu mwaura gukorwa ri hiro kuria Ruiru na ni possible ati kiama githurano kingikwo Ruiru ahote ni undu wa kaundu kau tumamwika mekire brother tayo magithi makinyita mwanake witu gwitwo Ndindi Nyoro kumunyita mathaa gukimutua ahiro na ni kaundu tukorwo tugiuka tariu Senator Kang'ata ni andikire marua na ndiraigwa gikodemu ona ndathikiriria nguzia ni Solomon tana hau ngwezia makirikia maura ni mabangite kwerera horo wa Kang'ata no ntoiru tuuria atiriri ni kuga turagwa mundu ageirwo kwaria kana aria kwi maundu atagirwo kwaria na macio aria ri ni twiru tumenye kana mena uma kana matire ka twiru tumujaji tondu ni aria nie njui atiriri ni kwairwo kuona freedom ya mundu kwaria uri kwenda no ogwa araria ndauga kwina mayagirirwo kwanirirwo na kwina mayagirirwo itanagirwo king'ang'a-ini for example ogwo Sibarati arathire kwaria kuria Githiri arauga ati ni twathitwo ni Mugikuyu twathitwo ni Mukalenjini mutikiuka muga Mukalenjini iyo ni metagirwo kwanirirwo ni mane twathitwo ni andu acio no ndiagirwo kwanirirwo tondu yanirirwo ni kurehe maumiriro mayo no makorwo matari mega no kwina mere yagirwo kwanirirwo na mere yagirwo kwanirwo ni atiriri angiko kwi andu atarathi wega ri ni tuge hatirathi wega hau arawire ni haragireire tondu ndamunire kia microphone akiuga ni no njuge ringi tu hakiagireire muno no ningi nakio kiama kia Jubilee ri tuigua githicemanagia angiko gitiragicemania ri mundu twakiariria handu hothe kinya thoko-ini maura na miakaririe miario nja reke ngwire muthuri murata ni agirwo amenye atiriri thiini wa ciama thiini wa kiama gutiko freedom thiini wa kiama mundu reta freedom thiini wa kiama ri ni aume thiini wa kiama aririe ku ndunginjira atiriri ati mundu uri ODM mutongoria wa ODM onominitete na kiama kia ODM we niwe riu muhuri wa mucarica maundu maria ma ODM na kuga atiriri maya ti mega na thiini wake mutongoria wakwa ti mwega kiama giakwa ti kiega are you getting na urauga kiama giakwa ti kiega muico wa mweri ri mucara uria uraheo ri uraheo nundu wake wa kiama kiu angikorwo ti kiega kiama giki kia Jubilee ni gikuo ri ndauga ni gikuo kiria kimunominatite gikamutwara Senate na heagwo milioni imwe o mweri nundu wa kiama kiu angikorwo ti kiega ri erera milioni ino inuka he mundu ungi winja aingire nake atumie kanua aria mucara wake na arie thiini wake wa bunge neke maundu maria magirirwo gwikwo ma kiama in fact agikorwo he mundu agirwo korwo akidefend kiama utuku na muthenya ni mwaura no tikurumia kiama kira kimuheaga irio kaba mobunge tocio wa gweta Ndindi Nyoro uthuritwo niki ni muingi uyu boss yake ni kiama na naigua kiama kiu ni gibuthu ni githiru gitiri ndu kihana bas aiko ni githiru ri rehe gite gitu inuka ukaria nja akitunengera mundu ungi haya simple and clear ihenya njugi atiriri yangikorwo kuga gwake ni kibuthu ni mane kibuthu ni twairwo turi ogwa kugaga ri kwina uma ni mane kindu kibuthu ehere no arakiria kindu gibuthu niki miaka 5 tamu yake ya miaka 5 no gukire na procedure ati no aingatwo mbere ninga kiuga atiriri ni aguthi kiama-ini kia Jubilee etetere ena rutha rwa guthi kinya igoti-ini uguo gaka ni karugendo kanene kambiriria ana angiko kiama kia Jubilee ni kirona ni worth kumutwarithia karugendo-ini kauri ni ngwenda kumera ni irima mareikia na magukirieti another hero out of nothing haya thank you no turathi na mbere na ukiraniria die woni waku ni uriku no ngorwo ngikumenyithia rucini rwa umuthi no ngorwo ngikunegia ciringi 50,000 ugwika atia hanyuka thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa na uthie haria ha paybill kira namba ya 883 account name wandikirĩtwo Jaza ciringi 100 peke yake thie haria ha M-Pesa ha paybill wikire namba ya 883 account name wandike Jaza na utume ciringi 100 peke yake
na waya ukorwo nwe ugukorwo kihotanira ciringi 50,000 twina andu eri aria magukorwo makinukia kimanjika gia ciringi 100,000 na nirio turahurania maita meri o mundu ciringi 50,000 wiraga kuria mbere ti gukoroka wihika hike ni amu no korwo we nwe machine gukorwo ikiorota rucini rwa umuthi no korwo kinukia ciringi 50,000 andu eri tutanoimira na wageshwa Kariuki tugo tukimanengereria ciringi 50,000 na ciringi 50,000 nete cinge gwikira hihi maundu maingi ona to igutwara kuria kwa Jinland Housing Development Company Limited aria ni endiao ma migunda riu ni makurehire mugunda wa kuria Kirima Mbogo na ya Athi Juja Farm na mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma town ya Thika mwena wa 14 Falls abroti cia Kirima Mbogo ni cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora ciringi 150 nginya ciringi 220 na ugukorwo ukiriha kwa ihinda ria mwaka umwe no ukorwo ukiriha ciringi kana deposit ya ciringi 50,000 na wariha deposit ya ciringi 50,000 ukorwo ukiriha ciringi oro kahora oro mweri ciringi 11,000 kana oro kiumia ciringi 2,700 kwa ihinda ria mwaka umwe ukorwo ukirikia broti yaku deposit ya ciringi 50,000 peke yake 50 ti ndio yakwe muno riogi na ukorwo ukigwatira na broti ni manyitanite na bengi ya Equity Bank ya gukuhotithia kuriha broti yaku o kahora koguo magakuigira mutaratara mwega ati unaona ciringi 500 uria mukwaraniria no ukorwo gicikia oro muthenya nigetha ukorwo ukigwatira broti aigithia mbere ni magukorwo makinengererio rori ngima ya maigahua hagwiraga ni tondu wa kamuthingi na migunda ino yothe ina title deed koguo gutiri undu uragithie gwethererwo na kuja kiaranirie nao rucini rwa umuthi kugerera 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828 kana macera wa vicini cia kore Millennium Petrol Station egithura ikia 44 front ya Kamete Road Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable and yena Jinland na maundu maku moke magikigacira ugitagwo mundu wi gwake ti andu mari kwene tukarekia na gatheti maundu maria mekirirwo ritu no macio horo wigie githomo na horo wigie muthuri gwitwo Sonko na vrovra iriragia ko ya Nairobi guthie mwena wa kiharo kia ndege ndeto ni ikirirwo makiria thiini wa gatheti ya The Standard na kuragituika riu barabara ino ni gukorwo ikirikiria by December mwaka uyu ndi gukorwo egethie nginya ati kuria mwaka wa 2022 ira tuko tukirunga cigie MCAs thiini wa gatheti ya People Daily ndacokereria na kuragituika MCAs kiria marenda ni marenda kwamba mundu akikombolirwo kana akinengerwo mita igere cia ngari na nigetha makorwo makihitukia riboti ino ya BBI thiini wa county Raila Odinga muthenya wa ira ni aragire gikaro na MCAs all the ODM na marakorwo magikiariririo ria magukorwo magihitukia mutaratara uyu kana riboti ino ya BBI na no nginya korwo ikinyitwo ni county 24 mbaru na nigetha ikorwo igithie thiini wa referendum na MCAs ni marakiona gukorwo makinyoteire mbeca icio na maroiga cioka makahitukia oro rucini kithawe turunga icio na nigetha tukorwo tukirunga miario ta iyo yakorirwo githie na mbere kuria mwena wa Sagana na kuria we kinyetie muthuriti Solomon reke njuge ni nyonete horo ucio andu mawoereire na njira itari njega andu magatengera na kuga MCAs ni maranengerwo car grant ya ciringi milioni 2 no wega twambe tumenye ati mbia icio cingiuma na ituike ni gukinyira MCAs gutiri undu ungiingika gotiga kugurira MCA ngari ya gukorwo akiruta wira MCAs o makiarie maugire atiriri ithuĩ munene wa bururi twaingira wabici twanengerirwo roni rwa ciringi milioni 2 roni rou magĩrĩirwo kuriha kuma maingira nginya riria makauma kwa ihinda ria miaka igana 5 magakiuga atiriri nigetha MCA ahotage kuruta wira wake tondu riu wona akorwo MCA uyu ena roni arariha o muthenya rwa ngari MCA no ukienda guikara wega kuria giikaraga kou ni kuya karoni agure kanyumba
ugakora mwisho wa mweri MC ucio ri kiria araikia muhuko ri ni ciringi 10,000 ciringi 20,000 na andu mamwetereire kuria nja riu MC ucio ndari undu ungi o tiga guthie kugwa maru-ini ma gavana aturie maru hari gavana amwire gavana nengera ciringi 30,000 ndina harambe ithatu weekend ino nake gavana ari mugaruraga ta mutiro wa mugaruro amwira o ni u amucokio ni uyu gavana ari indo MCA ndangearia tondu riu ni ikirio ki ona no warire imwe ni ikirio muhuko are you getting riu nigetha tweheranie wabici ya gavana na wabici ya MCAs niyo twitaga county assembly to separate county assembly na county executive tweheranie icio cieri reke to strengthen kana twikire hinya urutire wa wira wa MCA no ndumwe niki munengere ngari ya kurura matura make atari na roni arariha that is number 1 number 2 munengere kindu gigwitwo ward fund ihana CDF ni wega aria maratuthikiriria amaitu mumenye nyamu ino retwo ward fund ihana o CDF kou mutwaraga mateta ciana cianyu heo basari naki MCA ni anengerwo ward fund na anengerwo ngari ya wira mundu ucio ri angithia atia guikara thi na gavana wake ati maciro ria kunengerwo 20,000 in any case riu ona angigitua ukihakwo ri ndangikihakwo na 50,000 ndangihakwo na 100,000 ni gwitia bianyi na tondu bia ni ikwaga ri icio nyingi ni ikwaga ri gavana ni ekwaga ri riu gavana no arutire wira wega let us separate tweheranirie ruhonge rwa gavana na ruhonge rwa MCAs na njugi atiriri andu amaratinda makinegena guku ati MCAs ni maranerwo milioni 2 ri ni marahakwo na milioni 2 ri ti kuhakwo marahakwo na milioni 2 amwe ao ni abunge mubunge anengeragwo ka grant ya milioni 7 aingira oguo bunge kindu kia mbere aneagwo ni milioni 7 cia ngari nikio ungirora MP wothe yothe ni ta handu V8 cia handitwo tondu othe magitwarithagia ki tondu milioni 7 ni ukugura V8 ya milioni 5 na woe insurance na wika maundu macio mangi mothe are you getting one 7 MCAs ni igiri inegena rirauma na nigetha mundu ahote kuruta wira wega ateguthie kuhakwo ni gavana ni undu wa kwaga kindu na no amenya he MCA waririe wa guku Ruiru heta gitio muno gwetwo kururia akiuria angikorwo wa iria ni arugamagia mucemanio wa ruturi ureciria nie DMCA mnyonge itari kanyamure ni ati angijika are you getting tareke tuhe MC uyu hinya ahote kurutira muingi wira tumuhe ward fund tumunengera ngario na kiria kingi gikwendekana nigetha riu ri ndakegwatie anengerwo kuremwo kurutira andu yes thank you muno no nä kå ta ngwenda gå thekerera Solomon no ndahitetie tondå mwĩcirĩrie wa andå arĩa a mwena wake ũkoretwo rĩ mwĩcirĩrie hana ũguo ni mwena ũrĩkũ ũcio mwena ũcio wakuga atĩrĩrĩ mwena ũcio ũrarĩ Sagana mwena ũcio ũrarĩ we ndwathiĩte Sagana sa ndigũthiĩ Sagana nĩkĩ gĩagĩrĩire ũthiĩ Sagana nĩ ngũkwĩra gĩtũmi no reke nyambe njoke hau ha MC ona ngĩambia gũtũhe gĩtũmi gĩtha tũingĩre hau no ngũkũhe gĩtũmi nĩ kĩmwe kĩa maũndũ maya arenda kuga Solomon rĩ onake nĩ tũikarĩte nake metha-inĩ tire mwe kana merĩ kana matatũ mĩcemanio ĩrarĩrĩria ũhoro wa BBI no mũndũ oria kĩũria kĩgiĩ BBI arerwo nĩ kũhũra arahũra BBI no tondũ nĩ twambĩrĩria ha MCA tarebe nyambe njoke ha MCA andũ maroria atĩrĩrĩ nĩ MCA ũrĩkũ ũremetwo nĩ gũtwarĩra Wanjikũ barabara ũremetwo nĩ gũtwarĩra Wanjikũ maĩ ũremetwo nĩ gũtwarĩra Wanjikũ basarĩ ĩyo yake gweta atĩ tondũ ndarĩ na ngari tuonio mwe erwo kiria gitumite wage kuona maciaro ma giti giki ni ati ndire ngari tuonio mwe ni tukuga maheo ngari namba 2 toro ti hindi mathurirwo 2017 ri grant iyo ri iroka kuheanwo kahinda gaka niki ngatheti iratwira na aria mari kuo no mara confirm ati MCAs maugire nigetha tuhitukie BBI tunengere ngari na turona amwe na ODM na makira Raila Odinga ona ithwe tunengere ngari tutire na thina no Wanjikũ aroria atiriri angikorwo MC akunengerwo milioni 2 nigetha hitukie BBI ri
na uhoro ni ati yauma kwi MCA ni gacoka kwi Wanjiku ri nigetha naka Wanjiku ahitukie BBI ri akaheo milioni cigana nyino ndikimeria makihareria na mbeca nyingi cia gwakinengera kinya Wanjiku. Number 2 nyauga ati maenda gutigithukania MCA na governor. Andũ mathondekire katiba ga 2010 mari na kioneki ati nigo tugutigithukania executive na legislature nigetha tuhote kurorana. No tondu ni moka ni magwa ni marenda kurehe ward fund ri he kiugo agweta na kiugo iki gitiagirwo kuhuthika kwi mundu wothe urenda gutwenderia BBI thiini wa Mount Kenya. Na ni kwenda kura Solomon gutire mundu urabinga BBI pasi no uria muramiendia na aria maramiendia nikio kiratuma uguri wa nyamu ino nikiretwo nyamu wage gukorwo i muhuthu. Number 1 atwira horo wa basari mugikuya rori atiriri nie basari jo iheagwo mundu wire uremetwo ni kuriha fithi thukuru. Mugiku ndari aremererwo ni kurihira mwana wake thukuru araremereirwo hindi ya thirikari ya Jubilee nikio marenda kuga basari ati mbeca ciongerereke basari ina nenehe Wanjiku kauga atiriri kauga kuma hindi ya Nyayo mugiku ndari muno thukuru kaunti ya Murang'a kuria nyumite ri na Solomon nyambe ndimwire ri kaunti ya Murang'a hindi ya Nyayo ri yakombithagia thirikari mbeca tondu municipality ya Murang'a yari ndongu yari na surplus mugiku ndari akorwo ari akihoya basari ni kuhoya na ni njega ni iheanwo no tutiairwo korwo ati ni turakenerera riria turona akonita constituency yakwa ndikenere kutuge ne ora karau ina andu 10,000 maroka gwitia basari kiairwo iko gikiriro thiini wa Mount Kenya tondu rakwoni atia mundu uyu macani make ni mathiru nikio tangiona mbeca ya guthikurihira mwana thukuru mundu uyu kahwa gake ni gathiru nikio aroka kuhoya basari tondu na mbeca cia kurihira mwana thukuru iria riake ni ithiru mundu uyu nyamake mania ni ahingeirwo kario bangi ni ahureirwo biashara ni ithirire ciothe mundu ragira tunde twake caina ni tuthirire twahinyiriria mugikuyu economically twa make sure ni athira riu tucoka tumuikirie mbembe ati hitukie nyamu ino tondu basari ni guka ku ni gukenerera thina. Number 2 maina nigetha tutigate muingi wa Ngai ri urathikiriria ri uyu arauga ati basari ndagirwo kweano tareke ndimwire atiriri bururi wa Libya Muammar Gaddafi atanakua kuma primary ginya university riu tiga basari ni bure kiari bure kuma primary ginya university Botswana I mean mabururi mothe thiini wa thi mararora haria megukinya muciari wira wake ne guciara mwana akamuiga hau mwana ucio akoyo ni thirikari agathomithio kuma grade 1 ginya university riu tiga kabasari kau arari oro wako koguo no ndakarie muno ngiuga ati andu aitu ni atongu matirabatara basari na nio maratwirorera nio matura mandikaga marwa makehoya mbia cia basari ona ndikwendaga kukurakaria no manego kumurakarangia tondu mani atiriri Wanjiku arenda ekerwo na mbeca muhuko ethomithirie mwana no ndungiuka hinyiririo Wanjiku umuninire biashara yake nigetha muthomithirie mwana iyo niyo turauga atiriri ni mwiciririe uguikia mundu mutitu na nyambe nunge haha guti mundu auga basari ni njuru no ndauga tutiagirire gukenerera riria turona na mbere iretia basari thiini wa Mount Kenya no kuongerereka irongerereka tondu iratonithia atia noguo athini uthini urongerereka na tio issue bwana Kevin gweraga tutukikiria tombe tuikirie no muthuriti Joshua uiga matuko ma wathani wa muthuri gwetwo Moi Murang'a ne akombagira thirikari mbeca no uiga riu hindi no turi thiini wa thirikari ya Jubilee nirio maundu macio mothe maharagana kana ni ati urenda kuga kwenda kuga atiriri tumaka hwa gaka twakombithanagia tukiuma Kenya ta senior ri nigetha nake Moi oherereri Murang'a yari ndongu wale fara cigana cia rami Murang'a holera let's be realistic no holera wale cigana kwari na nyamu twetaga Murang'a Cooperative Union yari ndongu muno yatongetio ni arimi akahwa na macani Moi ni agioka kurikiriria akimiunanga Mwai wake baki oya na ambiriria kuriokia o kahora thaici ri muikari wa Murang'a ri ni muhinyiriruku undu ati no athire kuhoya no arathi kuhoya niki ndarathi kuhoya tondu abataire kuhoya arathi kuhoya tondu muhiririe Solomon tondu wauga ati tiguo ri wenda kunjira Wanjiku angienda thirikari iheage cucu wao 2,000 mweri kana Wanjiku ucio empower oke arute biashara ahote guteithia cucu wao kiria tureka atiriri rekete mundu Murang'a thina wake ni riri thina wa muthuri ni gukira Murang'a ndege tombe tuikirie tareke no ngokonjikare Murang'a record na thina ni ndi Joshua ri ni ngienda thirikari ihotithie guthondeka mbeca biashara yakwa kahwa gakwa kariho wega macani makwa mari wega iria rekore ndirorere mundu witu ndirihire mwana thukuru no thirikari ihinyiririe
ati nigetha ihote kundihira basari ko ni gukumia thina Solomon uruga atia ndenda kumuonithia atiriri arauga ati mundu akorwo na mbia muhuko anga kiri atia let me take you to Israel urio hau uri guoyo guguikia Israel daikeno Israel umuthi gas ya kuruga itambagio na miberethi nginya micini ya andu thitima ni bure maundu macio mothe urauga thirikari iraheana maburi no kagwa ni uru kuheana maundu maburi ri eventually thirikari igutwakira mabara maburi itwikirire thitima cia buri itwikirire ona gas icio cia kuruga buri ngari twikire maguta na ciringi 7 ciringi 10 are you getting they are called public goods na public goods cikoragwo cia free are you getting tondu kumucokeria wewe ngota kuria githomo kiega ta turia thirikari ingiriha ni kumucokeria tugicokereria tukuhota gika okone itha ni 10 uguo ngoro ngikumenyithia ati thiini wa ndagika itari kuraya ni gukorwo kinengererio ciringi 50,000 thiini wa thimu-ini yaku ciringi 50,000 thiini wa thimu-ini yaku kaundu kahuthu ugwika atia ni guthie nayo thiini wa thimu-ini yaku hari M-Pesa hari ha paybill utume kuri namba ya 800 83 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake account name ni Jaza utume ciringi 100 peke yake ni ukorwo kihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthe andu eri kimanjika kia 50 kana 50 twikiria nini turacokereria Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinlad Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinlad ni manyitanite na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti ya guo kahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50,000, balance ureke kwambiriria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tarau Jinlad mena ofa ya gwitira guria mbere 10,000 ya mahiga broti ni ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana macera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamete Road. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanwa owo ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi Mofenje yona yake gucokeria ngatho thank you ni cia kitaucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 ginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo
thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria na nigetha tukorwo tugitiha na ndereti itu muthenya wa umuthi. Thengio ni tondu wa muthuri kana mutonyi Kigoci wa Waimiri na aranjira ndimuheanire pole ciake ni kuri mucu wa Karanja ni gutigwo ni nyina wa Karanja kana wa mucu kuria Kamwangi Gatundu na mathiko ni tariki 9 mweri oyo turi akiuga ni thai na ningiuga ni thai. Tukindikiriria Solomon Detoyo ya githomo ni arehe thina muno makiria na no wega tukimithirihe ni tondu ona kuri andu maroiga kiria kiratuma andu maheo basari niki ni system gukorwo itararuta wira ati system igiruta wira na njira ire yagirire thirikari iruta wira wayo no kinyaniru uria wagirire kwage marima ma mbeca gukorwo ikiura ona gutire basari igifatara gukorwo ikiheano. Ni dry insist in fact fururi wona wakura na wathie na mbere basari ti kunyiha ikanyiha basari ni kuongerereka ikongerereka tondu haria turorete ni githomo gikorwo gikiheanwo ni thirikari for free. Agikorwo ni for free ni kuga atia ni thirikari reka atia umuthi uyu ri thirikari ni ratuma ciringi 22,000 ohe mwana o wothe kana ni wa gitonga kana ni wa mutheni we thukuru ya muingi in the whole country. Leo ti basari eyo ni basari no retwa ringira batithio igeto tuition fee irakiheanwo ni kiria capitation something itumagwo kuri mwana o wothe waingira thiini wa secondary Kenya day school public 22,000 na 400. Riu ri tungikinya handu hangiri tuge atiriri in fact BIC ire kato ciongerere ikinya ciringi 30 kana ciringi 40. Uguo ni kuga atiriri muciari ndekuruta na 10 cia irio cia githomo ona ringi ona uniform. Uguo ni githomo githia gituikite ki free. Koguo haria turorete ri ni tweherie mentality ati kuheo basari ni thirikari ri ati ni thina. No, githomo education is a public good kana uyu ni undu wagirwo gukorwo gikwo ni thirikari. In fact ona tugikinya handu hangi transport wagirirwo gacomoka haria hakuruirwo na ndiakio neho ikaraga no example ukaingira kamugithi ke hau ga thirikari urihaga na gakadi ciringi 5 o mweri kana ciringi 10 o ciago service ke mugithi free transport. Hau niho turarora public goods. Riu ugatigwo na riri maundu maku kiumbe kuguraga floti kuya ka mortgage ona mortgage ri housing ndona thirikari ikiuga ni kwenda housing nginya nyumba cia guikara thirikari na igokinya to an extent ta Japan ikahe andu nyumba cia free makariha tufia tunini muno no twanyithana. So public goods ciagirwo ko cia free Tajitekeria na thina yatene thina wina guo tondu tutinongera ndeka nyingiri jitekeria tondu horo cia basari umire mwenderia-ini wa BBI uria BBI radio ta kwina andu maramihura nigetha riu magoka makerwo karia kanyuke haha ni gaka tani turore economy ya Kenya. Economy ya Kenya ri Mugikuyu akoragwo ha thiini wa economy ya Kenya. Mugikuyu akoragwo ari producer. Mugikuyu ni producerga kiria kiingi githiaga haria metha-ini gigacoka gikagairwo bururi wi yothe. No ni ugwati munene muno riria the producer agigaruka mwena uri ungi atuike nake ni arakaya agairwo irakuonia ni thina tondu producer agirwa produce na hindo Muhunga ya kovithanagia mbeca ri ndiaturagwo mbeca icio cia kovithio thirikari cia thigwa kabarabara ku Mugikuyu dangiturwo biacara yake ngikonera ndu wega macani make makore mararihwo wega kahua ni kararihwo wega ona mbeca icio ingio yo ithigathomithie mwana wa mujaruka na wa mubaruya Mugikuyu dangiturwo as long as the producer indo ciake irarihwo wega na ni arahota gwitikira maundu make mbere. Njira cio namunia atiriri gutiri mundu urahura BBI kiria arahura ri kana kiria turora ni haria turoranirwo ri ni mwenderie wayo koguo ti njuru. For example rekade mwire ni maratura ni turagena constituency njeru very well ngakiuria atiriri niki kigiritie thaa ici ni makauga constituency njeru iroka nigetha MP oka na milioni 100 nigetha ko ni kundu ta Ruiru kugiaga na milioni 300 handu hakugia the current iraheo 100. Ngoria atiriri kiria gitumite thaa ici MP wa Ruiru age kuheo milioni 300 niki ni CDF Act iria yathondekeirwo bunge uria muhuthu ni kwa amend the CDF Act iyo iri bunge mbeca igayo na uingi wa andu utagutinda ukigayania kuongerera expense ati guhoteke ati MP wa Ruiru akaheo milioni 400 tondu ni wandu aria arawakilisha na ke MP wa Mathioya akaheo milioni 100 kuringana na andu ake na hindo nduko wongereire expense constituency yokeroka na CDF manager iroka na expenses ya office iroka na maundu maingi muno. Ngoria atiri ni ati raithi uria raithi ni gutwara watho bunge
uthi wa CDF Act mbeca ciambirie kugana ingo andu ndo iroheo milioni ciao so gutire mundu rahura BBI pass kire mareka ri ni mundu akona woni tofauti kana handu hangikirwo wega ri akirwo ni arahurwo ngakemwira atiriri MCA ni maheo milioni 2 cia ngari milioni icio 2 cia ngari iranengerwo tondu intoto iroka bilioni 4.6 ni almost 5 billion niho kiratuma muthini uria anjira tuikara Murang'a uria wikura macina ni akoria atiriri bilioni ici 5 ri tikava ingikagairwo ni ndirabatara 5,000 ngure kahuiru baro jigirira matunda iguru thitho kongendie ndirabatara 5,000 ngure kahuiru baro jamure bembe ndicigirira hau thi haria murango kubwa jetere andu makima wira moke magurire bembe muranengera mundu 1 milioni 2 wodi ya murango kubwa for example na milioni 2 ni ciganite igairwo andu aria meku through USO fund kana youth fund mari makombithio mahote kwiyaka 5,000 nicio hoka we Nairobi ali haria kamukunji oya misibi oka kwendia tauni iyo niyo capital ya mundu no niyo marahuthia magacicokaniria cie bilioni 5 iciumire na andu wajikuwe ni aratwara ngari ya MCA Solomon agicokia nayo tugitiriha ni tondu wa mahinda ngomenyithie ni ukorwo kiamukira ciringi 50,000 akahinda gatakire coho na njira uthi thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill ni 883 paybill ni 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 tu na waya gukorwo ukihotania ciringi 50,000 andu eri ni magukorwo makinukio mundu ciringi 50,000 uguo ni kuga kimanjika gia ciringi 100 rucini rwa umuthi ni tondu mahinda maitu so mudera tuko tugitiriha na ndiye Joshua ruga mbeca icio cira MCA ni toro kuria matura-ini MCA ni matiganwo nao awanjiko niwe wina thina muno gukira andu aya marabatara ngari ati ni ikeno marenda nigetha twari uhoro uri wa mari ino uhoro mwega goko ground ciothe bururi-ini wa Mount Kenya kwina makonimeni maingi muno marathiururuka kuu makiuragia andu atiriri mukwenda BBI kana wheelbarrow naguo muingi wa Ngai nigetha makenio kamera wheelbarrow no konimenia yari kiu tikio kiuria kiria magirwo gukorwo makiuria kiuria kiria magirwo gukorwo makiuria muikari wa Mount Kenya kana Central Kenya ni riri mukwenda wheelbarrow kana mukwenda kuongererwo bilioni 53.5 na reke nguthomere ha ndaika imwe na ihenya tondu ni kwenda tukorwo tu very factual ngwire atiriri gicigo kia Mount Kenya county ya Murang'a umuthi ira receive ciringi bilioni 6 twahatukia BBI Murang'a eko receive bilioni 10.9 Nyeri ira receive bilioni 5 twahatukia BBI Nyeri eko receive bilioni 9 Kiambu iratumirwo bilioni 9 BBI yahatuka Kiambu gugutumwo bilioni 19 Nyandarua kuratumwo bilioni 4.9 twahatukia BBI Nyandarua guguthie 8.7 billion Laikipia kurathie 4.1 twahatukia BBI 8.3 Kirinyaga kurathie 4.2 twahatukia BBI guguthie 8.3 Embu kurathie 4.3 twahatukia BBI guguthie 8.03 billion Naikuru kurathie 10.4 billion twahatukia BBI guguthie 21 billion Tharaka-Nithi kurathie 3.9 BBI yahatuka guguthie 6 billion na muico Meru kurathie bilioni 8 twahatukia BBI guguthie 14.8 billion in total bia iria ciguka ng'eni Mount Kenya BBI yahatuka tiga iria twina cio riu iria tukuongererwo ni 53.5 billion riu ni mamuragia atiriri andu aitu Mount Kenya mukwenda wheelbarrow kana mukwenda 53.5 billion riu ni inyuogi mugucokira mukwairwo tugire horo na ihenya ngirikia hau tondu no kinya nyambe ngirunge hau matie maranyita wheelbarrow niki wheelbarrow iramaanisha ni a tool of trade tariu guku studio na turiri wheelbarrow itu ni microphone na kamera eno wanjiku kuria Murang'a ri wamuria uri roga renda wheelbarrow ri okwenda endagia gatuka ri wheelbarrow yake ni capital okwari magakahua ri wheelbarrow yake ni kahua kau uguo ri arauga ndirenda wheelbarrow ri aramaanisha kahua gakwa kambe gathondekwo namba 2 ni atutarira mbeca iria iroka na tukutire mundu ina thina na mbeca kuongererwo in fact cia iro cio ke nyingi makiria kiuria kihaha cirongererwo kuma ku na mundu uria producer kana niwe mugikuyu ri niwe mwahinyiriria mwanina
wewe na bata kũrĩa irauma kana ndio ũrenda wewe ndina bata na kũrĩa irauma mũgĩkũyũ ambe empower iria rĩake rĩrĩhwo wega kahũa gake karĩhwo wega macani marĩhwo wega nĩgetha kĩgĩna kĩa bũrũri kĩoneke gĩa kũgaĩra andũ aya angĩ tũtikagae ũguo ta mũneke ngiri wona kana gũkũria kũrĩa ciauma kana nĩkuoya mũneke no tũtire twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa kũgaya kũgaya no tũtireyũria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩragaywo kĩrauma kũ tũtingĩkinyina kũrĩa kĩrauma nĩ ta mũndũ athiĩterere rũĩ na kĩanda na kũrĩa rũĩ rumaga rĩ nĩ kũrĩmirwo mũtitũ maĩ nĩ mathirire oya nĩguo mareka magatũra tũikare iria-inĩ tweterere maĩ na mĩtitũ nĩ tũnire kũrĩa igũrũ Wanjikũ nĩ ambekĩrwo mbeca mũhuko ahote kũrĩha igoti rĩu nĩ rĩgũthigwo ngĩrĩkia rĩ nĩ thengio na nĩ ngwenda ũtwĩte rĩngĩ na Solomon nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũteithia Wanjikũ gũthathaũkĩrwo nĩkĩ kĩ haha andũ a Mũrang'a ndĩmũgeithie mũno na ndĩmwĩra mũgĩra mũthenya mwega Ngai mbere andũ aitũ mũtikagwe moko-inĩ ma conmen BBI nĩ njega o ta ũrĩa Purity Ngũnjiri aratwĩrire hĩndĩ ya tene rĩrĩa gũtarĩ ũhoro wa gũtũma mbia na thimũ muthuri arugamaga koja agatũmana kwao gĩcagi agatũma muthuri ũngĩ mũtumia akinyĩrwo nĩ mbia ndoragia no arehe mbia nĩ mbia oyaga koguo BBI tiganaine no urarehe oya ikiria baba wa Uhuru wa Kenyatta atũmana nakio nakio no wĩmenyerere gũtigakorwo nĩ baba wa oragwo nĩ mwareherwo ngota gũthiĩ na mbere tondũ wa mahinda tũgũkorwo tũkĩnengereria moro wa Ngecu wa Kariuki nĩgetha nake akorwo agĩgĩtũtirithia mena man Kush Pastor Kush na nĩgetha makorwo magĩkĩarĩria maũndũ merĩ matatũ megiĩ maũndũ megiĩ mĩciĩ Wangeci agĩũka na ũkũnengere ciringi 50,000 ũguo thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩ ha M-Pesa paybill 800-8383 account name wandĩke Jazz ũtume ciringi 100 peke yake paybill 800-8383 account name wandĩke Jazz ũtume ciringi 100 Wangeci nĩ agũkũnengereria ciringi 50,000 rĩithaa rĩrĩ akĩingĩra Ngai njega tuonane mathaa macio mangĩ Wangeci wa Kariuki ambĩngire. Thank you mũno. Asante sana. Thank you. Yes.